horo. Oh yes. Dio. Fire. Fire. Nati fire say fire. Oh. Fire mwaki. Nati Holy Ghost fire. See the moto ya nganga ile. Moto. Choma. Moko wagapi. Pega dolo kiada, pega. Who are you? Fire. Catch fire. That you know, the literal description of fire. I don't know how to get science. Was it in physics or it was on what? Fire is rapid oxidation of a combustible material. Hiyo ni kisungu ya science tupu. Yes. The fire is rapid oxidation of a combustible material. Yes. Leo mwaki na guore neke ndugia fata muno since its invention in the early medieval years in the early man. It was the man the evolution theory ya Charles Darwin. Twakiro he andu hakinya andu acio mahanaga nuguri makiona mwaki ore mu makimenya kuruga indo kuma thutha ucio mari aindo njethi. Yes. Madiscover mwaki makianjia kuruga. Yes. Mwaki naguo no ugicenjetie over time tondu thikũ ici gukire wa gasi wa sitima you can produce fire easily. Ithuĩ tũgĩkũra twĩ millionaires ri mwaki witũ ndũraihanĩrĩirie mũno na wa Aleman. Tario process in evolution. Yes. Tondu actually some few of us nĩtwamenyaga gwakia mwaki na gũthigiriria kamuti ũũ. That makes us prehistoric. Hey, it's like the Aleman. Yes, the Neanderthal man. Neanderthal ni gino wakoria muno. Kira keke tumamenye gwakia mwaki ũũ na gũbĩra gũbĩrĩria karoko-inĩ. Na nĩ mũtu wakagia biũ na ũgakana. Yes. Thikũ ici maũndũ nĩ macenjetie mũno. Ti mĩciĩ mĩingĩ ũigua atĩ nĩ ĩrararia mwaki. Ithuĩ tũgĩkũra rĩ nĩ mwaumbĩkaga mwaki. Yes, otuko mugithie toro. Yes. Na kumbeka mwaki kwaringanaga nĩ ngũ irĩkũ mũkũhũthagĩra. Yes. Tondu kwĩ ngũ cimentinaga mwaki wega mũno. Yes. Especially icoka igacinwo makara ta mĩgaa. Yes. No he ũndũ mwaumbĩkaga ũkarĩrĩmbũka wega atĩa ũgathira. Because tene rĩ andũ matiarĩ agũri ibiriti. Asha. Yes. Asha. Ona kwĩ mĩciĩ niĩ njũĩ maica mao mothe onini nĩ wa ciana cia kũu kĩbiriti matirĩ magũra. Ati kũndũ guothe gwakorwo kĩbiriti. Yes. Even some smokers back then yothe marĩ ibiriti. You see, nowadays it is very rare kũigua atĩ mũnyui wa thigara aigũtũma gĩcinga. Kairetu auga wĩtagwo Wanjikũ ĩra gĩcinga kũu thoguo nĩetagia gĩcinga amundie nyamũ amũrega rũtungu wa kũgũthana ũkona amundia cokia mena tene nĩ maikara ta thamaki atĩ wĩikare hau ũrute rosta yaku tondũ waciarire rĩ wĩna ngombo ciaku cikũrehere gĩcinga gĩgĩtogaga ũhutithie mũthia wa thigara acokie riko. Andũ matiagũraga ibiriti atĩ thikũ ici kwĩna gas lighters ona he ingĩ nene very sustainable. Yes. Tene wakora mũciĩ ũrĩa ũkoraga kĩbiriti ta rĩu okorwo nĩ andũ matiagĩthiaga mũno mwatiga wo gĩcagi maithe nĩmo maumagaraga. Yes. Rĩu wakora he mamiguo mwamenyaga ũcio ndagake gwake gũtiagaga mwaki. Aitha wamuoya kĩbiriti weragwo atĩrĩrĩ coka kwanyue gĩbiriti wenda gĩakĩ tũrenda gũthiĩ gwakia mwaki. Nĩ mwaki thiĩ ũke na gathuburia ũtahie mwaki. We gathuburia karĩa karĩagĩra ngui
Nako akoro ka transit good ka mwaki. Tondu gakio ire thuburia ya cai. Apana mwaki nayo. Gathani kandi nigitagirwo wira ucio. Na gathani nako atienda goto ni gakuhiuhira bara. Gathani ni gagucina moko kahiuha. Yes. Riu gathuburia ga kofia nyuri. Wekira makara mwena umwe ni ukanyithira uriku. Uyu ungi. Na ndwendaga kurugamio. Ona mundu agikurugamirie bara okuite mu. Acha. Werago sari ahituka. Okinyie mwaki. Okinyie fire. Yes. Ukebiriti. Ni unless it was the very cold season. Mugene tamura na gwakia mukagairwo tumegwi. Yes. Na mugutarirwo tu totatu. Ati kamwe kangirega gaka no giagire gwakania twiri unless you are very foolish or very not in control. Very haphazard. Yes. Ubudie gagatatu. Yes. Na niko ka muico. Yes. Mushi no ake video no giagire ikorogoco. Ikorogoco ye ibiri titi ateago. Yes. Ije sege ona gwe kundu wakora ikorogoco ta inyanya but they never buy matches. Yes. Na cio ciana iria ciari to ciari ndangata ngiri. Yes. Wathia kwene wona kibiriti kio kiihuire ri ugakonya tu. You see nikurugama na mucie wanyu ni amenya kiria gutari we ana mena wingi muno wa ibiriti no kwanyu niwe wakagia mwaki wokira to ringi niwe first born mugithie thukuru wakinya mucie wekira gikorogocini kianyu kamenya ni mwatindika wiki igiri au wiki igiri mwe sawa riu ni wakora riu kwi experts ya ukua mwaki aria maokuaga na matharara kana meta ati mauti maya ma muti wita the Grevillea robusta mufariti mafariti ai kiro tukara toto twiri uko na toge teta modo kuete shisha Avieta tade. And it was arrest against time. Yes. Nuapo weka trajectory. Nuwa if a train leaves. What is the probability that fire will consume? Na ndagura kwari expert akinya ari ikoini ria koka igwa vu wona mundu onyitete igwa akaba kaua waikia gatogo ka mbere bas akauma ria kamuti nyumo no ituri ya shisha akinyia mwaki. Yes. Na ne mwaki naguo ni wari kiara. Kandu othe mucie ono muthi. Yes. Ti andu othe mangiakia mwaki wa kane. Ti andu othe makagia mwaki. Yes. Kwi mundu ungi struggle na mwaki ngai the whole morning. Na he andu wona oka naguo akawiga hau. Agacirehura turuku akaigirira tutatu uguo na rutungu iguru akauma. Mwaki ucio akia. Yes. Slowly. And then there is you. Waita maithori hau ta ng'ombe nguru. Na ihuha. Kwanja kwa mutoi ukamba ukagucia muthi wa shisha. Neke kenothia. Mwaki. Neke urakia mwaki mwana wanyu kweku. Ngoici de chigo. Chigo te chigo. Hayo do. Modo de kira mutoli ukanua. You see very few guys that don't understand the idea no amenya kuhudhira mutoli. You see you have to calculate. You are inhaling and exhaling. Yes. Otherwise heo do exhale kwaja o exhale do ya mutudu. Ego ite. Ya na kina bu. Na rekio ona amatuko matene atumia kurumari anageni muno because they would smoke a lot of things.
Ndiagucirie mutundu agucia ndogo ya mubariti ya muhua. You would not know whether it will become some cannabis of sorts. Nä kå rä andå gwakia mwaki nä angä atindire ho. Yes. Na ndarä succeed arä å ka kå heo support. Arä å ka kå heo assist. Na å rä a kå mwä assist wä ko kaå very simple. Yes. Eheria amba eherie ngå ici mata. Eheria ici mata nawe. Å ihå ririe ngå riko. Å ndå rä a kana. Mũkomania wa mwaki å tarä thenya ndanina akä ndogo akaruta akauho rĩmwe igĩrĩra kĩrĩa ũraigĩrĩra na rũciũ rũngĩ ndũgacoke kũigĩrĩra ngũtarĩ rori rĩu mwaki wanyitaga kwĩra mborehe rũtungu rũmwe ndakũhe ũndũ nacio ngũ ciaikaragĩra andũ hĩndĩ ya heho ũkona nginya nyũkwa-rĩ auma riko ta kũrahĩa nĩ ũrĩa anyuire ndogo taingĩrai kũu mũhuhe mwaki ũcio waingĩra kũu mũkauma mũhana tũjanki mũgucirie mĩhĩrĩga ya ndogo na nĩ njigũ ndũngĩmenya kĩrĩa twagucagia tondũ rĩmwe nĩ waiguaga biũ nĩ warĩo wĩ mahaĩrĩ rĩmwe hanaga atĩrĩ rĩu mwaki nĩ ũmũthigithire biũ mũkerana rĩngĩ we na mwarĩ wa nyũkwa kana we na your brother mũkerana niĩ huhe mwena ũyũ nawe huhe mwena ũrĩa ũngĩ riko rĩa mahiga matatũ mũteithanie tondũ nĩ wahuha mwaki ũkagĩa thiũrũra kana ũkahuha ũkaigua rĩu iromo ciaku itigĩtie hanini ciatũke andũ hĩndĩ ĩyo mĩtũri ĩyo yarĩ ya cumu ngathikũ nĩkĩo ũndũ ũcio ũtarĩ practical tondũ mĩberethi nĩ yatuĩkire ya plastic yani mĩbaibũ ya cuma ona nĩ mũbaibũ ke wa mwaki amba rĩu ũkaigua hau nĩ kĩmenda chain mũkarengera brother yaku nake kagucia mĩũthi yake I think we were exposed to very many chemicals. O rĩmwe mũkaririkana na nĩ twaigire ikonia rĩa mĩcakwe twathandũra mbembe mĩcakwe nĩ yateithagia mũno kwanja hĩndĩ ya mbura mũno muonaga tarĩ magic tondũ mĩcakwe nayo yakana ta ndithũrũ na ndogo ĩyo ndũgathake nayo tondũ ndagĩtarĩ nĩ augaga mwana mũnini nĩ weragwo ndagatwarwo ndogo-inĩ thaa kenda na 44 we are from the struggle